Yes, gatha cia mwanya muno mwiroreri muthenya wa muthi otogotogwa tugumenyithia hau gutugukorwo gukiokaine ta Gatundu South na haha uguo ndina family ya tumia cio rakio ikaine ta Bethi ne tugukorwo tugitararia uria gwakorwo githii na mbere haha uguo ndina uria maciaranirwo nake ne ukorwo gitararia uria mukirie riboti no tugeithia haha gutwire bitagwo ate kwiririo haha nini. Kwa maritwa makwa njitagwo ni Wanjiku wa Watako. Sister ni our first Bethi ni sister yakwa, our first born. Na nibo koretwo gikara gwitu mucie na nitwareheirwo report yake last week kuri Thursday tukirwo ni athiite mahoya handu hetagwo Kimunyu Shrine na hediria athire handu hau ni athire kuo na akira baba bitu athi mahoya kundu kuu thutha wa guthi kundu kuu ni athiite na indo ciake na agikara kuo akihoya na ni kuri andu athiite nao kuhoya nao no baadaye ni macokire makimwaga na makiinuka no indo ciake ni ciatwikire cia kuoneka ni hari na bagi na ni hari na thimu. Riria aciarie kwa mathire kuu na andu itu magithi kumucaria ni manengerirwo indo icio na gugitwika aratigire hari arahoyagira ni macioire na magithi na mbere na gucaria mwiru ucio wake Friday muthenya mugima nginya hwaini na makiwaga magicoka makiroka kuo muthenya wa Juma. Riria mathire muthenya wa Juma ni mageririe kumucaria although ni maheanire report statement kwa borithi na makirwo ni mekuhoyo borithi maroke mweno wa Kimunyu Shrine mathi magacaria sister yakwa. Hindi ria mathire kuo ni mathire na makigeria gucaria sister yakwa kundu guothe no matiahotire kumuona no baadaye ni macokire guthie handu hari ati haruruku muno hau neho Bethi atwikire wa kuoneka no ni handu hariku muno handu ona ndigwiciria mundu ona ndiwe kana no woneke ona ungitura hau neho acokire kurutwo no ari murage na ari muguthe na ari na some injuries thini wa mwiri wake. Koguo we kuringana na inyue mwitando family murona kari ni kuragwo kana ni tondu handu hau ni agiku ningi ni gukigwa kigoira hau uguo. Ithu kuringana na ithuĩ ri handu hau ni hariku wa mbere na tutingiuga ati ni guteretha terethire tondu wira uhoro wa mbere ni postmortem ni njike na ni aronekana ena injuries cia kuguthwo na kunangika plus hari acokire guthi kuoneka ni hari na ndawa ciari ho na tucuba so ni ronekana ti kwiyuragire kana guteretha ni kwari na process yake ya gukorwo he undu wathire na mbere. Sawa, poleni sana. Hii ni mwikite postmortem ni kitwa? Postmortem ni rekirwo muthenya wa ira. Muhetwo ene feedback. Ni tuhetwo feedback but kuri na indo ingi ciroirwo kadhaa tukuget feedback baadaye. But iria turaheirwo ni turerirwo Bethi ni kuguthwo ari muguthe kundu kuingi. Thutha wa mutwe ni ari muguthe ena injuries cia kuguthwo. Poleni sana mwiroreri ni ndiramenya wi hau na wa hutini rugano runa no wende gukorwo kimanyitirira dio kana mwina namba kana mwina paybill na mbere mundu angienda gukorwo agi support mwira ngoretwo ngita mundu ucio ungi wa family akorwo agitwariria na bado haha hari na mundu uria wakorwo ukiona magikuwa mwiri ucio ndakuona na yokorwo gitutaria nake awonirie atia koguo no tuhe namba. Namba iria mungihuthira no muhuthire namba yakwa ikurehe ritwa ria Ann Wanjiku Watako 0720 512 160 0720 512 160. Ithu undu uria turenda justice ya Bethi na ciana ciake tondu undu ucio ni undu uturitie andu aingi muno. Sawa na tukuhubu justice ndi gukorwo kioneka na haha hena muthuri keke nakio ke akora gitwarĩria na kĩo turetagwo atia na kĩo twire nginya information we wa mionie wa migitire na njire hana atia kĩo twire bitagwo atia. Njĩtagwo David Murunyu gwitu ni itura ria kuria Karebu na uguo turi Paxson gwitagwo Gatundu South. Bethi ni my first cousin tondu we first cousin ni witu wa mbere na ni mwiritu turendete ni mwiritu urendete Ngai muno na ni mwiritu urerutagira maundu-ini ma andu itura na thini wa community. Muthenya wa Thursday ni twirirwo ni okite mahoya ndanyite report ino Saturday morning ngirwo ni okite mahoya kundu guku Thursday na ni erite baba wa wega mutiga mucie ni gukorwo akiinuka na ndainukire hwaini ucio na gukigia kiagago kiria giatumire Bethi ti mundu ukoretwo ati akirema mundu gukoma nja akaga ni mundu ukoretwo ari mwiritu wina itio nyingi
na rĩrĩa agire kuo nĩ ambirie gwethwo gũkũ na tonete baba aroka kũhoya matũra maya ma Shrine nĩ ambirie gwethwo na Friday ndonekire. Aniko na sisters ciake iria ciarĩ ho na brothers ciake nĩ mathire makimake report kũrĩa Kĩmũnyũ police post na ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩandĩkwo kũrĩa Gatũndũ South, Gatũndũ Central kwa DCI, na Saturday kwarokire gũkĩrokwo gwethwo kũndũ gũkũ na kũrĩ mathaa ma Saturday thaa 7 tondũ ndahũrĩirwo around thaa 7 etigĩtie nĩgetha njũke ũũ nĩguo onekire kũrĩa arĩ rũĩ na kĩrĩa gũtũmĩte tũkorwo gũkũ nĩ ngwenda kuhakikisha tondũ nĩ ndiahotire gũkinya ndacemania nao marutĩte mwĩrĩ makĩambata kũu twacemania nao haha o haha kaũi-inĩ hau ũguo gatagatĩ nĩguo twagĩire na ihinda rĩa kũgĩa na kĩeha kuona Bethi nĩ akuĩte no kĩndũ kĩrĩa tũrahoya ta family mũno no twende kĩhoto kĩa Bethi kĩonekane. One, kwa andũ arĩa mokĩte nao to mokĩte mena group ya kanitha ĩrĩa mokĩte kũhoya nayo gũkũ na rĩrĩa mokire marĩ group kwĩragwo nĩ group marĩ ana kana andũ atano. Andũ acio amwe nĩ mamekire report on Friday hwaĩ-inĩ no nawe Paxson tũngĩtigana handũ haha kana mwĩnao akina Castro no kinya mũrũrania nĩ ũkinyire kũrĩa ũgũthiaga tondũ nĩnjũ mũtikaraga nyũmba ĩmwe nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩbuatĩrĩra mathire nake nĩ akinyire no matiabuatirie ũhoro ũcio. Namba 2 ona ũguo tũraria kanitha ũcio aracirikaga naguo tũtirĩ tũrona ũkĩte kũrĩa mũciĩ kũmenya ũrĩa kũhana kũu tũkagĩa na ciũria nyingĩ mũno tũreuria na ngoro tondũ hĩndĩ ona kwagĩa gĩkuũ kanitha wamenyithĩtio magĩũka gũbanga mathiko koguo no tweteire tũigue kuma arĩa mokire nao nĩkĩ gĩathire na mbere tondũ ngoro citũ ciĩ na ruo na andũ angĩ tani ũguo ũrona nĩ maraga toro tondũ nĩ tũrĩtwo nĩ mũndũ wa bata mũno. Andũ ũrona family nĩ family ciĩ na ruo rũingĩ mũno na tũkaga harĩa tũngĩthiĩ no tondũ twĩna thirikari ya Kenya na president wa Kenya nĩ regete gũtwĩra nĩ ekũrũgamia ũhoro wa ikuũ ciothe nĩ tũrahoya ũhoro wĩingĩrwo nĩ thirikari no twende kũmenya ma na kĩhoto ũrĩa gwathire. Yes. Sawa sawa, koguo nĩ mũraregana na ũhoro atĩ nĩ kũgwagũire. Ũhoro ũcio wa kũgwa kũringana na ũguo twoka harĩa aboreire tondũ tũkiuma na mũthuri ũrĩa mamũrutire na harĩa kĩratũ gĩake kĩahatĩte kiugo atuĩka arĩ nakĩo na harĩa mwĩrĩ wakorirwo nĩ indo igĩrĩ itiganĩte mũno. Namba 2 ndirona ũngĩteretha to ũngĩthiĩ ũguo na mũtwe na nĩ wakĩona nyamũ ti nyamũ atĩ kĩinamĩte ndũĩ ndagũire ũguo kũringa thĩ na mũtwe ona okorwo no kũgwagwo angĩagĩthire na magũrũ postmortem mũtwe tũraikaria mũno ndĩraikarire kĩu kinyere kĩ kana tũrakorwo na ihinda na ndagĩtarĩ ndeto ũrĩa ihana nĩ tuge nĩ tũgwete report mo no na korwo no kũgwagũire ĩkuma korwo gwĩna mũtwe aringia mahiga mau me hau thĩ mũtwe wake ũngĩrĩ damaged no atĩ handũ mũtwe ũtihĩte ũkoneka gũtemangwo. Sawa. Hi muitho thiete no nyende njĩre atĩrĩrĩ kana nĩ waigua kesi ĩngĩ rĩngĩ ya mũndũ gũkorwo rĩngĩ kwĩrire gũkũ. Niĩ hakwa ndigũ confirm ũhoro wa gũkwĩra kũndũ gũkũ no kĩobici ciambirie kũhoerwo tene tondũ njigana twana tũrĩa ndaigua kũndũ moka mahoya gũkũ tondũ ndakorwo tũkũrĩire kũndũ gũkũ koguo ndigũ confirm ũhoro wa andũ rĩngĩ gũkwĩra na no ya gũ confirm Bethi ti rita rĩake rĩa mbere arokaga mahoya nĩ mũndũ wĩ very familiar ndwĩ ta rĩu wĩ very new na nĩkĩo tũgwethete athuri a tũgũthiĩ nao ya moĩ gũkũ ona nĩ gwethete athuri a tondũ ndingĩthire ndĩ wika na gĩtũmi kĩa gũtũma njethe mũthuri ta ũyũ tondũ nĩ andũ itũra rĩrĩ no niĩ na mũndũ wĩ gũkũ rũciũ no ũngĩũka ndũngĩetha mũtwe no amenya njĩra koguo agĩũka gũkũ arokaga kũndũ akoretwo akĩhoera na kũndũ akoretwo agĩũka maita maingĩ mahoya. Sawa sawa. Yes. Thank you. Namba no ĩrahũthĩka. No yatũmĩke ũyũ. Sawa, namba heanirwo hau ũguo ngwĩciria na ngwĩhoka mwĩrori nĩ ũkorwo ũgĩkia kĩndũ nĩ ũkorwo ũkĩmasupport na poleni. Hena mũthuri wĩ hau ũkorwo twarĩria hau tũgeithie ũtwĩre we ndio kana we nĩ watwĩra atĩ twĩrĩrĩtwo twĩre ũrĩa wawe wamenyire report ĩyo kana we nĩ wonire mwĩrĩ. Niĩ ndĩgwĩtwo Musa nĩ tuonire family ya ithe wa ũngĩatũtarĩria wambe wokĩte gwĩka atĩa kana nĩkĩ wĩkaga gũkũ ũguo nĩguo andũ makũmenyere. Njĩtagwo Musa gwitũ nĩ area ĩno ya Ngurunga area ya Thirĩka Kĩmũnyũ itũra rĩrĩ nĩ ritũ na tũikarĩte mũno itũra rĩrĩ na nĩ ũkona gũkĩenda gwitũ Ngurumo nĩ kũrĩ caves nĩ kũrĩ nyũmba cia kũhoerwo no he ihinda rĩakinyire mũthenya wa Friday gwĩtuĩka kwĩna mũirĩtu wa mũirĩtu gwĩtwo Bethi aciari ake nĩ mokire gũkũ makiuga metherwo anake gũkũ mathiĩ Ngurumo ĩno methe mũirĩtu ũrĩa gwĩtwo Bethi tondũ nĩaga kahinda nĩagire mũthenya wa Friday tukimwetha tũgĩũka tũkĩnyitana gĩkundi kĩa andũ ahoi kũu Ngurunga na angĩ na anake tũkĩnyitana gũkũ tukiuga twambie gwetha Bethi mũthenya wa Friday. Mũthenya wa Friday no aremire tondũ nĩ gwatukire tũkĩroka mũthenya ũngĩ wa Saturday
Tũgĩũka ningĩ na family ya nyina wa Bethi, ya ithe wa Bethi, tũgĩũka na family ya tũgĩkwambia ningĩ rũgendo oro gwetha mũirĩtu ũyũ wao. Nĩ tũire rũgendo rũnene na tũgĩtĩkia rũgendo rũnene o twĩ icari-inĩ rĩa gũcaria Bethi kũu marima-inĩ macio ma Ngai, nyũmba icio cia Ngai Ngurunga. Nĩ twetĩkire ihinda inene no ndagĩka ya mũico nĩ kũrĩ andũ mathire o handũ makĩmũkora handũ aikĩtio, handũ haharũrũku biũ, handũ aharũrũkire. Tũrĩ niho twakorire mũirĩtu ũgwĩtwo Bethi. Na rĩu na ithuĩ tũkĩoya jukumu na family na thigari ciarĩ ho, tũkĩoya mwĩrĩ wa Bethi tondũ nĩ wakĩrĩkia kuoneka, tũkĩũruta kũrĩa warĩ tondũ warĩ handũ hariku mũno mũno, handũ twatĩkire mathaa maingĩ mũno tũgĩkaruta mũirĩtu ũcio. Tondũ mũirĩtu ũcio harĩa aumĩte aharũrũkĩte harĩa agwĩte nĩ harĩ handũ hariku mũno. Nĩ twoire jukumu ĩyo twĩ anake ta itũũra, tondũ tũgĩciarĩrwo kuo na gũtirĩ marima tũtoĩ kũu ma Ngurunga, no nginya tũngĩanyitire itemi rĩu, no tha tũnyitithie family ĩno ya Bethi itemi rĩu rĩa gũcaria mũirĩtu wao. No twaugire Ngai no mwega tondũ no ekire kaũndũ, no twarekire gũthiĩ thabarĩ icio ciothe na tũkĩona mũirĩtu wao. No nĩ ithuĩ twerirwo, na ithuĩ twandĩkire tũrĩ anake a gũkũ itũũra, tũkĩona tũmateithĩrĩrie kũruta mwĩrĩ ũcio harĩa warĩ. Twarutire mwĩrĩ wa Bethi na mwĩrĩ ũgĩcoka ũkĩoywo na ũgĩthiĩ kũrĩa watwarirwo. Rĩu ndiĩ na mangĩ no twende tũtarĩrie atĩrĩ security ya kũndũ kũrĩa ĩkoragwo ĩhana atĩa? Kũu ndiguaga nĩ kũrĩ security tondũ gũtirĩ watho wĩ kũndũ kũu, kũu mũndũ akoragwo na watho wake. Kũu ndũngiuga atĩ kĩ kana kĩ, na tũtingiuga atĩ no Bethi ũrakuĩrĩire kũu, kwanakuĩrĩra andũ angĩ, nĩ gũkuagĩrĩire andũ aingĩ, no tũtingiuga kwĩna security tondũ gũtikĩrĩ watho. Makuĩte na njĩra ĩrĩkũ, kũgũa kana? Angĩ no kũgwĩra hau Bethi agwĩte, hana gwĩra ũngĩ. Rĩu gũthiaga ũguo no ta kĩhuka nĩ kwĩna angĩ mehingaga makaremwo nĩ gũkĩra, nao magakuĩra kũndũ kũu. Nyũmba ici cioheirwo mĩaka mĩingĩ mũno, na andũ manonena mĩtino kũu. Nĩkĩo tũrauga ona mũtino wa Bethi nĩ kwenda nĩ ũkinyĩrĩrwo ũmenyeke ũrĩa gwathire. Tondũ okorwo nĩ hau hena thĩna kũmenyeke handũ hau hena thĩna gĩthemba kĩrĩkũ. Tondũ hatigũtuĩka harĩ gwaga mũndũ wa mbere na wa kerĩ gwakiragwo gĩthemba kĩu. We ũrona karĩ kũgũa kana nĩ kĩrĩa ũkorwo haha tiga kũra kũraihũhĩrĩrio hau, we ũrona karĩ kũgũa kĩrĩa kana? Ingiuga tondũ hana gwa andũ aingĩ hau niĩ no ngiuga no kũgũa tondũ hana gwa mũndũ ũngĩ o hau. Tuga nake no ho aharũrũkie naho no korwo nĩ aterethirie agĩka atĩa akĩgũa handũ hau. Tondũ hana gwa mũndũ ũngĩ. Sawa sawa. Thengiũ mũno, ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri. Reke rĩu tũikũrũke kũrĩa ngurunga-inĩ tũkorwo tũgĩkuonia ũrĩa ũkĩhana. Mwĩroreri wa Kikuyu Star TV tukĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, gũkũ nĩ Gatũndũ, kũndũ kũĩkaine ta Kĩmonyo, na nĩ kũrĩa ũkĩona thutha wakwa ngĩrĩ kũndũ mũtitũ-inĩ, na mũtitũ-inĩ ũyũ nĩkuo mũtumia ũĩkaine ta Beth Muthoni aragĩkorwo agĩgĩkuĩrĩra agĩũkĩte mahoya. Ndĩrakĩenda ngorwo ngĩgũikũrũkia nginya kũrĩa kĩanda, tũgĩkorwo tũgĩkinya nginya harĩa Beth Muthoni aragĩkorwo agĩgĩkuĩrĩra, tũgũgĩkorwo tũgĩkĩmuonia nginya ngurunga icio iria andũ magĩũkaga gũgĩkorwo magĩkĩhoera. Ngũririkania o rĩngĩ gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV, koguo ikara hau ngorwo ngĩgũikũrũkia nginya ngurunga-inĩ ici, ngorwo ngĩkuonia ngurunga iria andũ magĩũkaga gũgĩkorwo magĩkĩhoera. Gũkũ nĩ Gatũndũ, kũndũ kũĩkaine ta Kĩmonyo, ĩno nĩ Kiambu County. Twende kazi. Yes, mwĩroreri wa Kikuyu Star TV tũgĩikũrũka ngurunga-inĩ ici nĩ ũgũkĩona haha ũguo nĩ hakĩrĩ na mũtĩ ũkĩrĩ na ribbons cia red. Koguo tũikũrũkĩte kũrĩa kĩanda kũrĩa andũ magĩkoragwo magĩkĩhoera, na ngũririkania o rĩngĩ ngurunga-inĩ ici nĩkuo mũtumia ũĩkaine ta Beth Muthoni mwĩrĩ wake ũragĩkorwo ũkĩrĩ gũkũ ũgĩkuĩte. Koguo ngũririkania o rĩngĩ tũrakenda tũikũrũke nginya ngurunga-inĩ ici, gũkũ nĩ mũtitũ-inĩ na gũkũ nĩkuo andũ magĩũkaga gũgĩkorwo magĩkĩhoya. Arĩ na kũndũ kũrĩkũ na ũgũkĩenda, na rĩu ti haha tũraria mwĩrĩ warĩ kĩanda rũrũ rũrĩa kũrũgĩra rũgĩtware mũndũ maĩ marĩ ona kana kanini gũtingĩkua mũndũ anĩ gwatuĩka makiuga maiga maonire kĩratũ gĩake rĩ kĩhandĩte ngũrani mwena wa rũgongo na kũrĩa rĩ no harĩ kĩratũ kĩmwe kĩarĩ handũ haha na rĩu mũkĩoni akĩoneire. That is my question. Tondũ ũcio weranagĩra kĩratũ gĩake nĩ kĩronekire rĩ nĩwe twagĩrĩirwo nĩ kũmenya no, because there is no way kiatu imesundura hapa unaweza iona mwena ũyũ. So kiu nĩkĩo kĩũria nĩkĩona I'm taking note each and every point. Kĩratũ kĩarĩ haha, this is about gũikũrũka nĩ about 20 meters on about 20 feet. Kĩratũ kĩ haha nĩho kĩonekire, no mwĩrĩ ndwarĩ haha warĩ na kũrĩa mbere tondũ nĩo makĩmũrutire. So hapa gĩa ciũria nyingĩ, no kĩratũ kĩarĩ haha ona gũtuĩkaga kĩaurwo na mahiga tondũ ũngĩakĩrutire wĩ ha igũrũ na ndũngĩakĩrutire na thĩ, kũu kĩona mahiga nĩgetha gĩkĩ atĩ gĩikũrũke.
Tuthi waria mwiri wari tume athi koi makefu Musa ri tu point ya kugwa ri ere to Mikaeli ere ne Mikaeli goka is about 15 meters falling falling point ira tuthie twi hamwe Yes, koguo mwirori wa Kikuyu Star TV kuratuika mutumia ucio Beth Muthoni haha niho angikorwo agiteretha na agikigwa kuria kienda no riu kiuria kinene maragikiuga angikorwo agiterethire kuma haha uguo angiakigwire mai-ini maria no kuragituika ati mwiri wake hithitwo na hau thiini koguo turakenda tukiambate uguo tugithie ngina haria mwiri wake ri ni gukiona andu no maragithie na mbere na mahoya. So from falling point to haria mwiri wonekire these are about meters rero tangithereria mundu Yes, koguo mwirori wa Kikuyu Star TV no turagithie na mbere gwikorwo tugithiunguka. Yes, kurakirikana kumania na haria ndakimuonia ati mwiri wake ri haha ri uguo koguo turakira tugikorwo tugikuruka ngina kukienda muikorwo tugikiona ngurika ni ngurunga ici ni kuo andu magiuka gwikorwo magikihoya. Ari hau no ahote kuoya wega. Yo no hote kuoya hau. Hau na magroup hau mbele. Kana no na group hau ile. Hau. Kareke yoke Ati mai me hau na guthukia muno aya magithire hau ri. Haria hatereirio higa-ini akahitho ndu imwe ndo muno matangi muona u ni ho thina witu rokira. Wabui haya. Ona kuma uno na mema ngitwara mundu goka 15 meters. Hakuna maji. Udi njira no nayo yakoretwo yathondekwo ri muthuri uko cigana wa guku. O no turehire. Keikarite tiariho. Ino ndiariho ina. Ino ndiariho. Si hau thi ni ukona grove cio higa-ini ru inene hau thi. Ya group iria aya matumire kumwambatia. Yes Jonja. Kwaguga guku ni kuiki. Ni kwa asa Agwirire kuria kiratukirwo ni haria 15 meters awiko karia mwiri uri. Aria kihiga-ini. Chuma. Kundu kuu ni kuriku muno. Na hau hahoyagirwo ni ha. Isi urona andu marahoya kuria cave. Kwina cave iretwo Cave Musa. Maiko. Ndio sio sio kitine tomare. Yes, jambo. Jambo muno. Eni. Karibu Gatondo. Thank you. Rumwire hani warutirwo. Rumwire warutirwo hau. Turari tugitaraga atiri to mutigukite. Hari indo ciake ciakorirwo. Aria marute indo ciake. Na haria hoyagira. Haria gwina haria mwiri warutirwo. Twanyitana. Nikio tukuraga maundu maumo mothe. Tondu aria tumanitwo na point ya haria kiratu giake kiari. Kuma haria foreire. Kuma kuforo guka mwiri warutwo ni about 15 meters. Na ni mahatiri handu rwi rungigitwara mundu ati akiute runema. Rwi rwina mairesi muno. So nikio turathie tugika uguo ikio tukite ithu tuko tukiona as a family tutirari na idea kuri ari. Nikio tukwenda muke nigetha twike atia tuteithanie kugia na idea uria gwathire. Yes. Aimete mucie the same day ikururia ne ukwe report na yothe yukanisha ikururia ne kweto ni family na wabui aimete mucie Thursday na ni ari acoke na ndautire gucoka the same day. Yes. Sawa. Sawa. Ketuthie tuone hau to arete kuona tuone hau ahoyagirwo. Tukugatiriri ngiru turenda guthie thi ure mbica cia groups imwe anake eri nio mari ho kirutwo to thigari cia murio mambo mahatie mateithie kwambatia mwiri ero moto tware kinya hau thi Twabe tuthie awatigireka Yo ureire wajuria riu nie ri ni ona ndikuonete aya Yuna hiyo ka tu toka tuviete kuni siwega kahora na tuweke actual measurement oro bas sawa.
No horo wa hiya to wa kuigua. Ni uthina. Niguo guka kuona gwika furaha. Ndio makwa wa haki. Ndio ndo maraho. Mahiga-ini. Ni ihiga rĩrĩ. Ona mbura nĩ ambirie gũthua. Mahoyagĩra rĩu. Rori gũkũ nĩkuo andũ makĩhoyagĩra. Aire ana kĩna ihiga ĩno nĩ nyũmba ĩna andũ ingĩkĩra andũ igana. Haiya. Gũthiĩ ũkĩna andũ tabote thaa ici. Makaingĩra haha magakoma. Haiya. Mwĩrori wa Kikuyu Star TV. Andũ nĩ methire Ngai nginya ngurunga-inĩ. No agĩkĩona kũrĩa andũ magĩkĩhoyagĩra. Koguo tũrakenda tũikũrũke kũrĩa kĩanda. Na mũgĩtũ twara kahora ngũraro. Ngwani. Kahora twĩna atumia makĩhota gũteng'era gũkũ yu. Gũkũ nakuo rĩ. Gũkũ mwĩrori ũngĩthiĩ ũru wene wa nĩ twakũrogota kũrĩa kĩande. Kũmahoya. Ciari twathoma God is omnipresent. Koguo gũtirĩ kũndũ atakoragwo. Nginya nyũmba. No rĩu rĩ. Ona kĩrũmĩrĩra rũgaro rwa Musa rĩ. Andũ mathiaga gũcemania. Oguo. Kana tũthiĩte harĩa mwĩrĩ warutirwo. Tũthiĩte harĩa mwĩrĩ wonirwo harĩa warutirwo. Tondũ kũringana na riboti ya ũrĩa nĩ ũramenya nĩ Tumamoto. Tawĩthire na maiki ya. Nĩ tũthikagĩrĩria ũhoro ũyũ. Kũrĩa news-inĩ. Na kũringana na riboti iria ciheanĩtwo rĩ. Riboti cia news ciuga atĩ nĩ kũgwa gũire. Na kĩrĩa tũreka haha rĩ. No kũgeria kwenjera. No kwenjera. Aya. Mahoyagĩra gũkũ. Thieni. O mũndũ ethaga handũ ta haha ũgakahoya. Nĩ ũgoka ũgathondeka kĩnja yaku. Na mũharakishe nĩtũratigwo. Na mũmenyerere haha mũndũ. Mũmenyerere. Koguo Rori ya Kikuyu Star TV. Gũkũ nĩ Gatũndũ county. Gũkũ nĩ Kiambu county. Pole nĩ Gatũndũ. Koguo gũkũ nĩkuo andũ mahoyagĩra. Koguo Rori ya Kikuyu Star TV ndĩrakenda tũngĩkorwo tũgĩikũrũka nginya kũrĩa kĩanda. Tuonio nginya harĩa Beth Muthoni agĩkorwo agĩslide kana gũteretha kũringana na ũrĩa kũragĩtuĩka atĩ agĩterethire agĩkĩgwa. No harĩa kũrakĩrĩkana angĩakĩgũire okorwo nĩ gũteretha ti harĩa mwĩrĩ wagĩkĩonirwo. Rĩu kĩũria kĩnene gĩgagĩkĩũrio nĩ atĩrĩrĩ, ona akĩgwa hau rĩ mwĩrĩ nĩ wa ũhithire na kũu kĩanda. Yes, koguo no tũragĩthiĩ na mbere gwĩkorwo tũngĩgĩikũrũka na gũkũ by the way. Koguo mwĩrorere keguo. Wakiona mwĩroreri. Wakiona. Aya, gũkũ nĩ aho. Rĩu rĩ. We DPP nĩ waigua hau? Haha ũguo. Gũkũ nĩkuo mau mehithaga. Rĩrĩa mahũranagĩra wĩyathi. Nice one. Koguo mwĩroreri wa Kikuyu Star TV. Ngũririkanio rĩngĩ gũkũ Ayayayayayayayaya. Rĩu ici ciarĩ cia mau. Moragĩra hĩndĩ ĩyo. Rĩu reke kĩenjoe ngĩikũrũka. Tũraikũrũkĩra haha. Na nguo ya hũnju ta Wambũi. Kai. Haya, Tumamoto. Tumamoto, utestaga wota na. Ya kũmũrehe. Mamũtiga haha mwĩrĩ. Tutware kahora. Ye. Rĩu magokũrĩ. Rori tuga ithuĩ tũtirengaga, twendaga kũmuonia kila kĩndũ. Aya.
aya gũkũ nĩkuo andũ makĩhoyagĩra mwĩroreri gũkũ nĩkuo andũ magĩũka ũgũkĩona koguo Elizabeth Muthoni aya koguo aya koguo mwĩroreri wa Kikuyu Star TV no tũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũgĩkuonia maũndũ ũrĩa makĩhana. Ici nĩ ngurunga iria kũragĩtuĩka aikari a gũkũ mwena wa Gatũndũ magĩũkaga gũkĩhoya, na nĩ wagĩkĩigua gũkĩrĩ andũ magĩikaraga gũkũ nginya makĩria wa mĩeri 3 makĩhoya. Koguo no tũragĩthiĩ na mbere tũgĩkuonagia na gũkũ ti kũhũthũ. Aya tugaga ithuĩ gũtirĩ ng'ongo haha ũguo rĩ. Aya ũyũ etagwo Gĩikaro na Wambũi ndĩmwĩre ici ng'ano twanacigĩra no ũmũthĩ no nginya baithĩ tũmenye kwĩragwo no nginya twethe Ngai. Yes no wakĩona nginya twethere mũndũ ũgwĩtwo Beth. Yes mwĩroreri wa Kikuyu Star TV no tũthiĩte na mbere yo wega. No tũkũhota ona kĩndũ mũthuri ngũgie hanini kabangi gau gaku ndũnjikĩrie tu nyamũ ĩyo yakwama njikĩria tu hau tondũ rĩu rĩ aya ũka niĩ ndĩ wa gũkuoya video koguo mwĩroreri gũkũ nĩkuo andũ mokaga kũhoya. Yes ũcio etagwo Gĩikaro. No wĩkore kũrĩa thĩiniĩ mendaga makonio kila kĩndũ. Maya ti maĩ mangĩthereria mũndũ mwĩroreri, tondũ narrative ĩrĩa ĩho kũragĩtuĩka atĩ narrative ĩrĩa ĩho ĩragĩkiuga atĩ Beth akĩgũire kuma igũrũ atĩ agĩthererio nĩ maĩ. Onawe mwĩroreri kũrora na kwaria ma Yokani oguo kuharoke nona karima kiu gakoranga hau Wambũi aya na inyo nĩ mũrahanyũka ninyo tũrathire kahora mumenye kwĩna andũ mbere itũ mũno mũndũ kũraihu mũno aya iratũ icio mwĩroreri mwĩroreri wa Kikuyu Star TV ngũririkania rĩngĩ twĩ gũkũ mwena wa Gatũndũ na twĩ ngurunga-inĩ iria kũragĩtuĩka aikaria gũkũ na angĩ akuma mwena ngũrani ya bũrũri mokaga gũkĩhoera na haha ũguo kũrĩa tũgĩthiĩte nĩ kũrĩa mwĩrĩ wa Beth wagĩkorwo ũgĩgĩkĩonwo. Tũrakenda tũgĩkinye hau ũguo nĩguo we onawe ũgĩkorwo ũkĩona kana hihi mwĩrĩ ũcio nĩ gũgĩtwarwo wagĩtwarirwo hau kana nĩ kũgwa kũringana na ũrĩa kũrakĩrĩkana. Koguo rĩ no tũragĩthiĩ na mbere na nĩ wagĩkĩona gũkũ nĩ mahiga. Aya mwĩroreri ngwĩraga wĩra ũyũ witũ ndwendaga ngoro hũthũ. Haha mwathiĩ atĩa rĩu mwĩroreri gũkũ nĩkuo andũ mokaga kũhoya na kũragĩtuĩka atĩ mwaka mũhĩtũku gũkũ ngurunga ici nĩ ciahingĩtwo. Aya andũ no maroka koguo na wona mwĩroreri waikaikio ndũkaigua ũkĩmaka nĩ ngurunga cia mahoya gũkũ. Aya tugaga tũtikũrenga. Mwĩroreri wa Kikuyu Star TV no tũthiĩte na mbere na gũkũ nĩkuo kũragĩtuĩka andũ mokaga kũhoera na ngurunga-inĩ ici nĩkuo mwĩrĩ wa Beth Muthoni ũragĩkorwo ũgĩkĩonwo. Na rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩ nĩ kũgwa arakĩgũire kũringana na ũrĩa kũragĩtuĩka kana nĩ kũragwo aragĩkorwo agĩkĩũragwo. No tũragĩthiĩ na mbere ũndũ ũrĩa makĩhana.
Aya. Aya. Hey, Castro. Wegwa. Castro ha wagera haha. Na we menyerere muno. Na no tũrĩcoka mwĩroreri. Njĩra no ĩno ya gũcoka. Gai. Mwĩroreri nĩ wakĩona kũrĩa tũrakĩgera. Ngũka atĩa? Ũyũ kai mũnyite. Mwanake. Aya. Koguo mwĩroreri ngũririkanie. Na ngũririka. Aya. Ngũririkanie gĩtũmi gitũ gũkũrehera coverage ĩno nĩ kuona kũrĩa andũ magĩũka kĩhoya. Yo kana nĩ video ngũreka nĩgetha hote kũhĩtũka haha. Ngai. Reke inenge nĩgetha ngorwo ndahĩtũka haha please. Tondũ thimũ ĩno no ĩgwe. Hey, hau nĩho tũragera. Niĩ ngĩgwĩte. Aya. Wĩ mũgũu? Ĩni. Ngai. Ngai. Hai. Rĩu gũkũ mwĩroreri ona nĩ kwarega kĩrĩa ĩno reke njambe njikie thimũ mũhuko tondũ. Detoxification. Chuma. Mwenye gũtirĩ mũndũ ũnyitĩrĩirwo hau. Hau. Patson yako. Bibi oya nyamu icio. Aya mwĩroreri etagwo Chuma Moto. Andũ acio mahiũ. Amba ũtige. Aya. Haya, Chuma Moto wewe mũraihu. Ũkinye hau ũkinyie kĩrĩa. Kũgũrũ hau. Wĩoe. Kũgũrũ kũngĩ hau kĩrima-inĩ ĩni hau. Ũguo. Rĩu wĩoe. No arĩcoka. Nĩ ona igua ndiarĩ kĩmwana kĩu. Wambũi haha no mũmũkuire. Mwĩroreri wa Kikuyu Star TV. Ici nĩ ngurunga cia mahoya. No ndũngĩgĩthiĩ kũndũ twa gũkĩrĩra mahiga. Ũkũingĩra rungu rwa ihiga. Rwaro-inĩ. Ũmũgotere hau rwaro-inĩ. Rĩu ndĩrenda ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo ũikare o hau nginya tũrĩrĩkia. Rĩu tũrathiĩ harĩa mwĩrĩ ũrakorirwo kĩrĩa. Nĩguo ndarigwo. Nĩ ciraremirwo. Thigari nĩ ciaregire gũka. Ciokire banda hĩndĩ mwĩrĩ wonekire magĩũka kuonio harĩa ũrĩ. No mwĩrĩ warĩhirwo andũ maugucie na mũkwa tondũ ndũngĩagerekire gũkũ. Rĩu hatirĩ njĩra ĩngĩ tũngĩgera tiga twakĩra. Tũgũcokera haha? Oh my lord. Gũcoka no kuo. Mwĩrĩ rĩu wauhirwo na mĩkwa yagũrirwo kĩambatio igũrũ. Tondũ ndũngĩahotire kũnyita guoko. Kũmwĩroreri ũcio ũĩkaine ta gĩikaro na Wambũi. Na no tũrathiĩ tũracokera o haha mwĩroreri. Tũracokera o haha. Ona taine ũyũ ũrĩ kamaiki kau angĩgaikirie bagi-inĩ. Nona kamaiki kau ũnyitĩte karendi ũngĩikirie bagi-inĩ. Ĩni. Energy drinks. Ai gũkũ andũ magĩũka hike. Moka kũhoya rĩ. Si magakũri igũrũ ikagwa gũkũ. Arĩa nĩo maikagia. Mwĩroreri kũrĩa tumani na kũrĩa igũrũ. We ũragera ha?
Na gũkũ. Nako. Wewe rĩu urenda kũgera igũrũ wa Maina. Urenda kũgera igũrũ wa Maina. Nĩ nanie. I support. Nona gaka gaikie bagi-inĩ ĩno yaku. Kotagikia kũ bagi-inĩ thĩinĩ. Security police. Haya. Rĩu rĩ. Yes, Erore Kikuyu Star TV no tũgĩthiĩte na mbere na ĩno nĩ thabarĩ ya ngurunga cia mahoya gũkũ kaunti ya Kiambu, gũkũ nĩ Gatũndũ, na nĩ ngurunga iria mũtumia ũmwe ũrĩa ũkũĩkaine ta Beth Muthoni aragĩkorwo agĩkuĩra. Koguo tũrakĩenda tũgĩkinye harĩa mwĩrĩ ũrakĩrĩ na wakĩkĩona ti thabarĩ hũthũ, no kwĩragwo gwetha Ngai mũndũ ndakĩnogaga. Koguo tũgĩthiĩ na mbere na thabarĩ. Roga 1 2 3 twende. Koguo mwĩrĩ no tũgĩthiĩte na mbere. Aya. Na mene no guo tũrathiĩ deep. Orera, weguo. Ira kaharĩa. Ngũrio ndĩ nawe. Thiũthiĩte. Niĩ nĩ gũkũ rĩ. Ona mau nĩ mageragia. Ndakwĩra nona gũkũ. Mangĩokire. Nĩ hinya mũno mũthũko ũkĩaka pakũmena. Ona ndangĩũka nona gũkũ. Mũrori. Ona gũthama. Nĩcio kĩonaga marehagĩrwo igũkũ mehithĩte. Mũthũko arĩ ũka thaa cigana. Gũkũ ndangĩhota gũkinya. Mũrori nĩwona ihiga harĩa rĩkwamĩte. Nĩwona? Nĩkĩ chumba? Oh, Erore nĩ understandaga. Gwĩka ũru nĩ kũru. Ngai, hau karĩ ha? Ũrĩa kinya ha. Kahiga gaka. Kiuma reke nguonia. Mũrori hau noho. Hau nĩho ndorete rĩu. Hau nĩho ndorete atĩ kũrũga hau ũguo. Na ndakora gũkũ ti kũhũthũ. It's not easy. Wewe, aboi. Kai. We, thaboru. Oĩ kaine ta gĩikaro na Wambui. Horera hau ũrĩ. Halo? Nona ũguo ndeka. Rehe iratũ icio. Ũguo kinya. Tahana tarĩ gũcuha. Ũkonyite haha hena karima. Ũkinye na kũgũrũ kũmwe hau. Sawa, cuha. Ũkaũkĩte tarĩ gũcuha. Kai. Ĩyo nĩyo njĩra ya gũka haha. Nake haha. Hebu okome. Leta mkono. Niko kũnyitĩrĩra. Hau. Kahora. Ndũgakorwo na mahenya. Sawa. Rĩu rĩ. Tabani mũnyitĩre ĩno. Rĩkĩona ningĩ gĩkĩra gũkũ tondũ rĩu cikĩregire mĩtheko ici. Reke madam abehere haha. Na ũguo. Erore ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Na ici nĩ ngurunga cia mahoya gũkũ mwena wa Gatũndũ, Kiambu County. No tũthiĩte o wega. Yakuoha. Akaroragwo nĩgetha mwĩrĩ wohwo wamba kũrĩa aragĩirwo rĩ nĩ kũnene na mwĩrĩ nĩwonekire. No warĩ gũkũ rĩu. Mwĩrĩ Ndĩreka mũrĩndĩ. ũreke nĩ kũruta ndigi wĩ sawa. No mwĩrĩ ndwarĩ haha. Yes, kũu mũroreri. Ha ũguo. Ha nĩho mwambatĩirie. Ni haha ũguo. Ehe. Koguo mwĩrĩ no agĩkĩigua haha nĩho mwĩrĩ wambatagĩrio. Mwĩrĩ wambatagĩrio hau. Hano twambatĩria mwĩrĩ. Wewe ndũngĩambata haha. No nginya ũgucio na mĩkwa wambate. Koguo mwagucirie muohire na mĩkwa. Sasa twamũkire na gatarũ. Gatarũ. O mũkĩmũigĩra gatarũ-inĩ mũkĩambatia. Mũkĩmwambatia rũgongo. Ĩno nĩ atĩ twamũhĩrĩra ndakaga. Ĩno ta tũmwambatire gatarũ-inĩ. Koguo ĩyo nĩyo mĩrĩngĩti. Mwĩrore no tũragĩthiĩ na mbere. Tũthiĩte nĩ wega tũkamonagia maũndũ mamwe na gũkũ kũratuĩka gũkũ by the way kũratuĩka kwĩna andũ maikarĩte nginya mĩeri 3 Makihoya.
watuhe uhoro ripoti ya Beth aikarite guku miaka nĩaninaga mwaka tarĩ na gũkũ aikaraga hau nginya kũruga na gũkomba hena mĩtũngi hena iraĩ wona wakinya ũgũcio tũgũthiĩ hau no gĩtigwo haha no hagũticekire guoko DPP thutha wako nĩguo rĩu gũkona ũngĩhithũkĩrwo rĩ twagwĩtĩkĩra mũndũ arakinya haha tamba ũrakĩhiga rĩrĩ hau thĩinĩ sawa nĩgetha ũrangĩre rĩngĩ wambo inyita ĩno tũmũrĩke haha tũkĩrĩka atĩ ĩ hau kĩci nĩ iregire mĩtheko rĩu njekerire cia nguonie rĩu njekerire cia kanitha we ona ndũrabatara gwĩkwo atĩ ona kabenge ũkĩenda gĩtica kĩa rĩu ũka ici gũkũ harĩ higa igũrũ harĩ ũrona no hote kũhoka by the way Omwero wa Kikuyu Star TV haha ũguo nĩkuo kũragĩtuĩka atĩ mwĩrĩ wa Beth Muthoni wagĩkorwo ũgĩkĩgwa kuma atĩ wagĩkorwo ũgĩkĩharũrũka nginagia haha ũguo no ndeto ya kĩũria ya kana ya kũmakania kana ĩrĩa ĩkĩrĩ na ciũria nyingĩ nĩ angĩkorwo agĩkĩgũire haha ũguo rĩ nĩkĩ hatakĩrĩ na thakame na atĩ akĩgwa haha ũguo mwĩrĩ wagĩkĩonekanire harĩa mbere koguo rĩ ngũririkana gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV na ũguo nĩguo mwĩrĩ wa Beth Muthoni wagĩkorwo ũgĩkĩoneka gũkũ ngurunga-inĩ cia mahoya mwena wa Gatũndũ ndenda nguonie harĩa mwĩrĩ ũkĩ nĩho wagĩkorwo ũkĩhatĩte kuma harĩa ndakuonia mwĩroreri mwĩrĩ wagĩkorwo ũhatĩte haha ũguo nĩho mwĩrĩ wagĩkorwo ũkĩhatĩte haha ũguo wakĩhatĩte ihiga-inĩ rĩrĩ rĩu kĩũria kĩnene kĩrĩa gĩkĩrĩ ho nĩ kana mwĩrĩ ũcio nĩ maĩ makĩũkuire kana nĩ gũkĩrehwo agĩkĩrehirwo nginya gũkũ ngũririkanio rĩngĩ gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.